Nĩ mbica cia kĩeha ikĩonania ruo na maithori kũrĩ nyũmba na arata arĩa maratharĩkĩirwo ũtukũ wa ira mwena wa Kisauni na Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa. Nguraro ici igĩkuonia gũtirarĩ gũkene na mĩitũ ĩrĩa ĩramatharĩkĩire ndĩrarĩ na thona hanini na mĩtũrĩre yao. Arĩa mareoneire gĩko kĩu makiuga marakorereirwo marĩ mĩhang'o-inĩ yao nĩ nyanake makĩria ma 15 ciĩthaĩte na matharaita. Jamaa wengi kama jamaa 15 15 ama 20 hivi. Sasa sisi tukasikia wale majamaa ni kama wale majamaa ni kama walevi, ushaona? Kama ni walevi, sisi hatukuwa na upesi wa kuondoka pale. Wakawaja konga gari ambayo tulikuwa nayo. Sasa mimi katika zile pilika pilika za kupotea, majamaa wakawa wamegeuka kujile nyuma gari nyuma huko. So jamaa akanigonga nikipotea, kateleza kiatu kimoja kashikika. Sasa mimi nigonga na panga hivi mimi kakinga, ndio akanipata wapi? Akanipata mkono. Wawili wakaja kama ni wateja, ushaona? Kuna vijana wawili walikuwa wamesteady pale. Sasa kusimama pale, wawili wakamuuliza vipi? Ni kama anataka kubebwa. Jamaa si wakafocus kumwangalia kwa sura yule jamaa. Kumwangalia kwa sura hivi, yule jamaa wa kwanza akampiga panga, wale wengine washafika. Sasa atakayerusha panga akipata yaenda, akikosa yeye yaenda. Unaona? Vijana wawili wakajeruhiwa. Honge cia ũgitĩri ikĩheana mwĩhoko wa gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio kũrĩa moigĩte nĩ mambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana na itoi icio. Vyombo vya serikali tayari zimeingia na zimeanza upelelezi, na muda fupi hivi tutaweza kupasha wakaji wetu wa kaunti yetu ya Mombasa na hasa sehemu hii ya Bamburi mwisho habari ambayo tutakuwa tumefanya. Lakini nataka kuomba watu wetu wawe na utulivu na waachie vyombo vya usalama wafanye upelelezi. We are now firmly on the ground. We will pursue them until we get them, and this should not be repeated again. That is why myself and the county police commander are here. Arĩa marahutirio nĩ tharĩkĩra ici magĩthiĩ na mbere kũhonia nguraro cia hiũ. Mwĩhoko na matanya ma aikari a gĩcũa-inĩ nĩ atĩ nĩ mekũheo ũgitĩri wa kũigana na atabania ciĩko ici kuonanwo nao kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.